Thirikari nene ni yambĩrĩirie mũtaratara wa kũhungura mĩciĩ-inĩ nĩguo kwandĩkithia arĩmi na gũkũrana ũrĩmi ũrĩa ũratwarithia na mbere matũũra-inĩ matiganĩte. Kaunti-inĩ ya Kajiado andũ ethĩ matanyihire 90 arĩa mahetwo wĩra ũyũ manyitithanĩtio na athuri a matũũra arĩa magũkinyanĩria mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩkuoya ihinda rĩa thikũ 25. Oho mĩhang'o ĩno nĩ ĩgĩthiaga na mbere, arĩmi morĩtie thirikari imarũmbũiye na kũmarehera ataaramu a ũrĩmi arĩa mangĩmateithĩrĩria gũtaũkwo nĩ tĩri wao nĩguo makahota kũgacĩrithia ũrĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Exercise hii itafanya katika Kajiado County hapa Ngong, Kajiado North Sub County, itafanywa kwa siku 25 kuanzia leo, kila siku hata siku ya Jumapili na Jumamosi. Lengo yake ni kwamba serikali inataka kuwa na data ama na takwimu za wakulima ambao wanafanya ukulima huku, na tutafuta njia ambazo zitaweza serikali kuhamasisha ukulima na kuongeza ubunifu katika ukulima katika eneo hili. Tuna register all farmers, not only wakulima wa mifugo, lakini wakulima wa aina yoyote, wale ambao wanaweka kuku, wale ambao wanaweka wanyama mifugo, wale ambao wanaweka ng'ombe, wale ambao ni wakulima wa aina yote, whether small scale farmers or even large scale farmers. Tũngĩkorwo kinya na maĩrĩ Kajiado North andũ nĩ meherera biashara na nĩ macoka mĩgũnda, na second tũtingĩkahuta tondũ ũyũ nĩ bũrũri mũnoru na matũrehere andũ a gũthima tĩri. Nĩwona tondũ rĩu ta tene waru gũkũ warĩ mũingĩ, rĩu thaa ici kinya waru itiroimia, so mĩgũnda ya gũkũ nĩ ĩronania ĩna kasoro. Kwoguo rĩu o ũguo manjĩrĩria rĩ, ona ngirigaca wa gũtũthimĩra tĩri meke atĩa matũhe.